Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũng'etho mwena wa Maragwa Ridge gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kũrĩa arĩmi makoretwo makĩrĩma irio mĩthemba ĩtiganĩte kũhũthĩra ũrĩmi wa maĩ ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũhũrana na ng'aragu. Ũngĩrora nginya haha thutha witũ no muone indo ciĩ haha, ici ciĩtagwo mbiringanya, icio nĩ indo imwe tũrarĩma, kwĩna andũ mararĩma mboga, kwĩna andũ mararĩma sukuma wiki, kwĩna andũ mararĩma silage, mbembe ikagethwo igoka igatemerwo iria cithĩagĩrwo ng'ombe. Kĩhumo kĩa maĩ maya mategeirwo kuma ndemu ya Maragwa, aikari makiuga ĩkoretwo arĩ kĩguni kũrĩ o ona gũtuĩka maĩ maya nĩ maraingĩria ũteti. Na kuma rĩrĩa twamaingatire mĩaka 7 matiakĩrĩte kamũberethi oro na kamwe, na mĩaka ĩrĩa twĩna Mwasco, tondũ Mwasco nĩ yokire gũkũ ĩtũreheire maĩ kuma Kĩharũ, ĩgatũrehera maĩ kuma Ngĩnda, ĩgatwĩkĩrĩra raini inya cia maĩ, raini ĩmwe yumĩte gwa Thamaki, raini ĩngĩ ĩkĩrĩire Mũng'etho, raini igĩrĩ ciumĩte Maragwa igokĩra Mbombo, ciothe irarehe maĩ Maragwa Ridge. Kwoguo nĩ ingĩhoya ta mũtumia nĩ kaba mbara ici ingĩthira, Mwasco athiĩ na mbere gũtũhe maĩ tondũ tũtingĩenda kuona rĩngĩ tũgĩcoka ũhoro wa gũtaha maĩ na mĩtũngi na ũhoro-inĩ wa kũnyua maria. Nakuo mwena wa Kĩrĩmĩri Makũyũ tũgakora kĩganda gĩa gũkonyora matunda kĩa Green Ava kĩrĩa kĩandĩkĩte aikari makĩria ya 500, ĩno arĩ njĩra ya kũhũrana na ũkĩa gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũkamũraga maguta marĩa twendagia ng'ambo na nĩ tũmithagia maembe na vegetables, indo ciothe cia mũgũnda, marigũ, maembe, ciothe no ciũmithio. Ona kũhana ũguo kĩganda gĩkĩ kĩrĩ na mĩhĩnga ya kwaga maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkorwo makĩũmithia maembe kuona matirĩ na maĩ maiganu ma gũthondeka juice. Ta rĩu gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ twendaga maĩ ta rita 150,000 o mũthenya. Nĩ twecirĩtie nĩ tũkwenja borehole tuone maĩ maya, no rĩrĩa twenjire tũtiahotire kuona maĩ macio. Na rĩu ona nĩ tũrigĩtwo ũrĩa tũgwĩka tondũ macini ciothe ciĩ gũkũ, andũ nĩ twandĩkĩte, no nĩ tũrarigwo ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũtarĩ na maĩ. Nakuo itũra-inĩ rĩa Kitune o gũkũ Makũyũ tũgakora aikari arĩa matarĩ mona maĩ ma mũberethi kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, rĩu makĩhoya kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwĩkinyia kuo na gwĩkĩrĩra mũthuri ũyũ ũkoretwo na mawathe maĩ ĩmatambĩrie maĩ nĩguo onao mahote kũhũrana na ũkĩa. Niko na maji ila japokuwa kunao watu ambao walikuwa wanatembelea huku kwa maboma wanaeneza watu. Kuna kampuni ambayo itawaletea maji ambayo sio ya Mwasco, na manake hii ni mambo ya upotozi. Ni tumejaribu kupambana na watu. Ona thengia wa mĩtaratara ngũrani na tabarĩra itiganĩte iria ithundũrĩtwo mwena ũyũ, ũthii wa na mbere gũkũ Murang'a ya mũhuro ũronekana kũgĩa na gatithio kumana na wagi wa maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari kwĩrutĩra gũkũria matũra maya. Kũrĩ riũa kana gũtarĩ, aikari a gũkũ Maragwa Ridge nĩ mahotaga kũrĩma irio cia mĩthemba mĩingĩ kũhĩtũkĩra maĩ maya ma kũrĩma, makiuga nĩ maraigua kĩeha kĩnene kuona maĩ maya makĩingĩrio ũteti, ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na kĩng'i makiuga matigwĩtĩkĩra maĩ maya maingĩrio ũteti kuona nĩmo mũnyiginyigi wa ũrĩmi wao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.